Ũmũthĩ ndĩ mwena wa Gatanga nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ biacara ya kwenja nĩyo twĩtaga ya kĩnyũthi oro ũndũ ũmwe na biacara ya kũmoywo nĩyo ĩtagwo massage ũgaikara ũkĩrĩ mũnogoku. Karibu sana. Ũtaaramu wa kwenja njuĩrĩ kaingĩ ũgiritanagio na arũme, no Liz arandarĩria etĩkĩtie gũtirĩ ũndũ kana wĩra ũrutagwo nĩ arũme ũtangĩrutwo nĩ mũtumia. Mwĩroreri wa Inooro TV, ha marĩtwa nĩ Elizabeth Nyambura, nĩ niĩ mwambĩrĩria wa kĩganda gĩkĩ gĩa ũthaka, kwĩmenyerera ona kwĩyenda kĩa Meditouch Therapy. Wakĩnjĩra ũkoragwo thĩinĩ wa sector ya kũbacĩrĩra, kũrora na gũtigĩrĩra athuri nĩ maikara na njĩra njega. Mũno mũno ũkoragwo thĩinĩ wa sector ĩrĩkũ? Ah, niĩ ndutaga wĩra wa kwenja athuri na atumia, nĩ ndutaga wĩra wa kũmamoya, nĩ ndutaga wĩra wa gwĩka facial therapy, gwĩka body scrub na gwĩka waxing kana kũruta njuĩrĩ iria itarabatarĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Athuri aingĩ makoragwo me excited like haiya ndenjwo nĩ mũirĩtu ũmũthĩ ndiĩ ndenjwo, agaikara thĩ so excited arukĩte forward kuona hĩ na anga nĩ aramenya nĩ mambaga kwĩrora ũkona akona hĩ anga ndũna mũtini gũtũ ũkona nĩ akena rĩu ona nĩ a relax rĩu no a few percentage rĩ nĩ gũka yũrie gũtirĩ Kamau kana Njoroge gũkũ nĩ atumia marenja ũgakĩmwĩra ĩĩ na twenjaga professional twĩna experience agaikara thĩ agaturia so perception ti njũru nĩ njega. Hihi thiri ya kũgacĩra biacara-inĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ? The secret no ndĩmĩkĩrire ta tamu ĩmwe ĩtagwo professionalism. Professionalism nĩ ũrĩa ũreka maũndũ kana nĩ ũreka maũndũ ũrĩa magĩrĩire kana nĩ ũrabuata mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa wĩra kana nĩ ũrarĩria clients ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ ũrehumba wega, you are not half naked, kana nĩ wĩna ũtheru kana nĩ ũrahota gũbanga wĩra waku wega. Maũndũ macio mothe mekĩrĩtwo ikũnia rĩmwe rĩ, tũkameta professionalism. Ndĩ mũndũrũme na nĩ thiaga kĩnyũthi Liz, hihi no nyende ũnjĩre kwenja noguo tuonaga mũndũ athiĩ agũre macini ambĩrĩrie kwenja andũ kana kwenja no kwenja kana nĩ harĩ mwenjere ũrĩa tũngiuga ũcio nĩ mwenjere wa gĩkĩro kĩa igũrũ? Aca, kwenja to kwenja, kwenja kwĩna kĩrathi kĩaguo ũrĩa wa, wa welcome client ũcio ũrĩa wamũharĩria ĩtagwo draping wamũharĩria atĩa wamuoha gĩcuka ĩno na wambi kwenja woya mũting'oe na wambia ũrĩa ũraharĩria indo iria ũrahũthĩra ũrĩa ũkũmũbacĩrĩra process ya kwambĩrĩria nginya harĩa mũico hĩndĩ ĩyo ũrĩmũthambia no mwĩke Indian head massage process ĩyo yothe ũrĩa ũkũmĩka wamĩka professionally nĩguo kũmenya kwenjwo to kwenjwo. Moritũ, tondũ o biacara nĩ ĩrĩ moritũ mayo, rĩrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa biacara ĩno, hihi ũngiuga moritũ marĩa ũtũnganĩte namo nĩ marĩkũ? Ũritũ ũrĩa mũnene ona ndumaga kũrĩ athuri mostly, umaga kũrĩ atumia, tondũ nyina wa Kamau amenya ithe wa Kamau athiaga kwenjwo nĩ Nyambura, ĩyo nĩ haro mũciĩ. Na ithuĩ tũrĩ o wĩra, ona tũtineta ithe wa Kamau, nĩwe ũkire ona hĩ, harĩa hena kĩnyũthi, ĩ na tũirĩtu tũrĩa nĩtũranyenjire wega, agokaga. Rĩu nyina wa Kamau mwacemania nake bara, either akũrore ũru, of course ndegũgĩkũhũra kana ũigue aria ũru, gũkagĩa haro mĩciĩ, tondũ ithe wa Kamau nĩ athiaga kĩnyũthi kĩa airĩtu. Nĩwona? So that's a challenge mũtumia agatũkua like he biacara ĩngĩ tũrutaga na mũthuri wake, no no kwenja twenjaga. So our main challenge nĩ atumia wenzetu, nĩo matũhũraga gũkũ nja. The other challenge nĩ ũndũ wa kambuni cia thitima, rĩmwe nĩ itũtĩragia mũno. Wenjete ũgakinyia nuthu, thitima ikora, ndũĩ irĩcoka rĩ, no cikare the whole day itarĩ iracoka. Rĩu nĩwona client egũthiĩ atarĩ mũkenu, ndehota gũthiĩ wĩra wake tondũ ona nduma na nginya ngũbia ũngĩ mũnene na rĩngĩ egũthiaga obici, ĩyo nĩ challenge nene mũno. He ũndũ wa bata mũno nyonaga andũ magĩka toguo ũhana as a young lady, ndiũĩ kana hihi nĩ ũtũrainaga kana gũthomithia nĩgetha ũthiĩ ũgĩthomithĩtie na kuonia airĩtu arĩa marakiuma mathukuru anini, hihi nĩ ũmaheaga mweke wa kũma train na kũmonia wĩra ũrutagwo, hathiaga ũũ, nĩgetha onao makĩambĩrĩria mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ? Mostly I would not say young girls, andũ arĩa trainaga arĩa hete kipaumbele gũ train nĩ young mothers. He handũ nyumĩte, I'm a young mother, he handũ nyumĩte, he challenge nyonete, he gũteithĩka ndeithĩkĩte, ingĩenda young mothers ũrĩa wagĩte hope, arona rĩu nĩ agĩire mwana nĩ akua nĩ athira, nĩ nyendete kũ train young mothers, ngamahe kĩrĩgĩrĩro, ngamahe my story tondũ nyumĩte haraihu mũno, ngamahe my story, nake akagĩa na mwĩhoko, na akagĩa na skill, atige kũ depend aciari ake, kana boyfriend, kana ndakeyendie, erũgamĩrĩre we mwene. So nĩ trainaga mostly young mothers. Ti atĩ acio angĩ nĩ matetwo nja, no ingĩigua young mother, Nĩ ngũgũkũhe the first priority. Liz aroiga nĩ eyũmĩtie arĩ na mwĩhoko no gũkwagĩra. Wĩra nĩ ũthiĩte thĩ a bit, as much as athuri no nginya menjwo, no nĩ kuuga mũthuri nĩ okire nĩ arĩrire, woi ma ndinandinĩriai bũrũri ũrĩa ũikarĩte rĩ, ndinĩriai airĩtu akwa. Aco ũkona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko, nacio product iria tũhũthagĩra rĩ igathiĩ igũrũ mũno. So weka mathabu ũkona wakĩmũtinĩria rĩ, rũciũ ndũkahota kũhũthĩra product ĩyo na ndwenda kũhũra shortcut. So ũkona product ci igũrũ, aya nao nĩ marĩrire. So economically rĩ, maũndũ matirathiĩ wega ũrĩa tũngĩenda. Na tũkĩrĩkia, hihi ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ airĩtu anini arĩa me thĩinĩ wa macukuru na arĩa mareka kothi iria cionekaga mũno ta irĩ cia arũme, gũtwarithia marori, gũtwarithia matinga ma kũrĩma barabara, kwenja ta ũguo wenjaga? Hihi ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ airĩtu acio? Andũ aya mareka kothi iria cionekanaga nĩ cia the other gender, so long as ũreka kumia ngoro-inĩ yaku, wĩrutĩre biũ, wĩrutanĩrie biũ, na ũ make sure nĩ wa master the art, tondũ wauma nja gũtirĩ kũbahatisha. Okorwo ũreruta kwenja, woka haha ndakũhe wĩra, niĩ ndĩrenda wenje perfect, gũtirĩ kũbahatisha na client wakwa. So okorwo wĩ kĩrathi, thoma na concentrate na ũmenye nja ti thako. You have to deliver skill ĩrĩa ũthomete, na ndũgakue ngoro kana atĩ ũthekererwo nĩ mũndũ. Rĩu wĩire, thoma wĩ shoulder high. The industry is waiting for you, na kwĩna mbeca gũkũ nja. Nĩ ngatho mũno, Liz. Na he handũ wagweta hangenia mũno, ũhoro wĩgiĩ young mothers, atĩ wĩna handũ kana me handũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Hau nĩ hangenia mũno, na ũmanyitĩrĩre nĩgetha matikae gũkua ngoro. True. I appreciate. Asante sana. Rĩu twĩ mweri wa thigũkũ, ona niĩ nĩ ngwenjwo nĩ tondũ wa Christmas. Ngwĩraga nda investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, Kenya mbe nyenjwo.